Hindi ya kambe ya urigiti wa maitho mihang'o iria twarithitio na mbere ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga unyitanĩri-inĩ na thibitari wa Pankaj, makiria ma andu 700 ni mathũrimitwo thĩna wa maitho na kuria 50 mathĩnjĩtwo na kurutwo njereri. Na kuringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Kirinyaga George Karoki, utungata uyu ukoretwo ugitwarithio na mbere mathibitari-inĩ mothe. Ni tukenete muno makiria ni undu wa that collaboration na njuge irarika andu makoretwo ma identifyitwo kana ma screenitwo andu 700 na andu acio 750 thiini wa andu acio ni maratwikire mena njereri na iraritheri ndagitari atu nacio citu guku thibitari wa Kiruguya ophthalmologists ona aria mokite na Pankaj ni marutite wira mwega ira wa kuthinja andu acio kana kupasua hao watu na marutira wira ucio the mararutire andu 50 maratwika free from cataract. Aria monekete na mathina magathinjwo na kurutwo njereri mĩang'o-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio thibitari-inĩ mũnene wa Kiruguya. Ndagitari Gulpet Saini akiuga atĩ thĩna mũnene ũrĩa monete nĩ wa njereri na magacoka gũthĩnja arwaru, gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ andũ gwĩkinyagia thibitari-inĩ na gũthũrimwo rita rĩmwe harĩ mĩeri 6. We have about 50 surgeries done as per yesterday. We are expecting to screen over 3,000 by the end of Friday, and we see the surgeries go up. I'd request the people to come. It's a free of service charge, no charges at all. You can bring yourselves and we'll take care of you. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiruguya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.